Nĩ hĩndĩ ya icera rĩa hi na hi rĩa mũnene wa borithi kaunti-inĩ ya Kiambu Ali Nuno mwena wa Thika na makĩria icigo-inĩ iria igathĩkĩtwo mĩhaka ya kũgiria andũ kuma kaunti-inĩ ingĩ kũingĩra kaunti-inĩ ĩno, kũrĩa akinyĩrĩirie atĩ maabithaa ake megũkorwo me maitho kũng'ethanĩra na arĩa marĩ na matanya ma kwagarara watho wa president na kũgeria gũkira mĩhaka ĩrĩa igathĩkĩtwo. Ihinda-inĩ rĩu Nuno nĩorĩtie andĩkani kũrekageria aruti ao a wĩra tene nĩguo makahota kũinũka mbere ya mathaa ma curfew, kũrĩa ongereire atĩ thirikari ndĩgirĩtie mũndũ wothe gũthiĩ kũruta wĩra wake ona mathaa-inĩ ma ũtukũ, ĩrĩ ndagakorwo nja mathaa-inĩ ma curfew. After 8 tomorrow we are going to seal everything and there will be no movement. I can assure you there will be no movement. Imagine the government has been lenient enough after the presidential directives. Again we have trying to move people who are stranded, including the students from the universities who have just closed down and other Kenyans who happen to be within the cluster which has been locked down. So we are facilitating them. All is well. So far so good. Nĩahinyĩrĩirie matereba ngari cia ũkui wa mũingĩ, ene mĩkawa na supermarkets kũhinga biacara ciao mathaa-inĩ marĩa magĩrĩire. Appeal to the employers. They are keeping the employees at the workplace up to late in the evening. According to the orders, by 8, the curfew orders will take effect. So people are taking a long way to travel back home. And I'm appealing to the employers to release their employees in good time so that they can meet the deadline. Kaunti ya Kiambu nĩ ĩmwe ya iria ihingĩtwo nĩ thirikari kuma na kuongereka kwa namba ya arĩa maranyitwo nĩ mũrimũ wa COVID-19. Kaunti-inĩ ĩno kũrĩ na mĩgĩko ĩtiganĩte ĩrĩa ĩkĩrĩtwo kũgiria andũ gũtuĩkania kaunti-inĩ iria matabatie kũingĩra, na mũgĩko ũmwe ũrĩ mwena wa Gakwega Gatũndũ ya rũgongo, mwena wa Chania kwĩna mũkawa wa Blue Post, barabara-inĩ ya Thika gũthiĩ Mũrang'a, na ũcio ũngĩ ũgathĩkĩtwo itũũra-inĩ rĩa Gatĩ igũrũ Thika ya irathĩro. Mũthĩ wa gatano nĩguo mũtongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta aheanire mawatho merũ ma kũhĩtana mũrimũ wa COVID-19 ta kũhingwo kwa irabu kaunti-inĩ 5, kũhingwo kwa mathukuru na kuongererwo kwa mathaa ma curfew. Ũũ nĩ thutha wa mũrimũ ũyũ gũthiĩ na mbere na gũtamba na njĩra nene. Handũ-inĩ ha Kameme TV, Gĩcagũ Wainaina wa Kĩarie.